that we are going to ban in the Republic of Kenya. We are going to ban chemicals that are banned elsewhere in the world. Sisi hatutaki Kenya to be a chemicals dumping ground. I said it in my vetting and I meant it. Akiaria ciĩgie makadamia nĩ ũrĩtie rũhonge rwa AFA kũrekereria riboti ĩrĩa ĩngĩteithia arĩmi gũtaũkwo nĩ mĩngũrwa mĩega ĩrĩa ĩhetũkĩtio ya kũhanda nĩguo kuongerera magetha mao. The Chinese macadamia industry is growing very fast in China. Na inasapotiwa na serikali ya China. Na inataka hiyo macadamia yote si China wanatumia, inaelekezwa China ndio iuzwe America soko yenu. When you see us telling these people, we don't want you to export this thing. We know what we are doing. We know what these Chinese are trying to do. Na hizi makampuni inakuja kununua. Sio tu ati ni watu wa kawaida. It's a plan, long-term strategy. Bunge ya bũrũri ĩkĩhinyĩrĩrio gũtiga gũteng'era kũmba bũndio na kamĩtĩ cia ũrĩmi na handũ-inĩ ha ũguo mekĩrĩre gũthondeka mawatho marĩa ma kũguna mũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makomithĩtie thirikari nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki na kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku nginyagia kũrĩ arutwo. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kwagagio kwa arutwo airĩtu a thukuru wa Butere. Atongoria marauga thirikari ĩrarĩ na njĩra ingĩ cia kũhorohia maũndũ handũ ha kũnyamaria arutwo acio makĩgeria gũthaka ithako rĩa ngerekano rĩa Echoes of War. Acuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana ũrĩa warĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado Janet Teia, atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno mamũririkanĩte arĩ mũtongoria ũrarĩ na ũcamba na wĩrutĩri mũnene ona thengia wake gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa maraikaraga na wathe. Teia amekuwa dada mzuri sana, mheshimiwa ambaye ameleta heshima Kajiado County, Kajiado County kwa ujumla na nchi yetu kwamba disability is not an ability. Alizulumiwa. Najua alipokonywa tiketi ya chama. Saa hii angekuwa labda, sababu tusisemi ingezuia kifo, lakini labda angekuja kupumzika akiwa bado mbunge na angekuwa na medical cover yenye ingemshughulikia. Ngakiugasi anaithomithio regardless ule ihana no ithome. Hakikisha watu walio na ulemavu wanafanya kazi kwa kaunti ya Kajiado. Thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩkĩrĩra, atongoria aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Nesmas Gogoyo, Moses Ole Sakuda na Sakimba Parashina mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro nĩ magĩte na mweke wa kwĩiturũra magĩtarĩria kũrarakwo nĩ gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩa kĩrahanĩkĩire arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere. Na ithuĩ drama ĩyo ĩtagwo Echoes of War tũtiramĩũĩ no rĩu tũrenda kũmĩigua. Ũguo nĩ kũmera matigane na ciana icio cia Butere. Ũguo ti wega gũikiria ciana tear gas, innocent children. Ũguo nĩ ũũru. Na andũ acio nĩ manaikire ũũru mũno. Andũ acio magĩrĩirwo nĩ gwĩta ciana icio na kũmera pole na kũmehaka mweke. Kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mzuri ni mzuri. Freedom of expression is guaranteed even to a person ambaye ana capacity, to a person ambaye ana chochote, to a person ambaye ni mdogo. Freedom of expression is a guarantee to everyone. Kwa hivyo sisi tunaomba hivi hiyo Butere High School wapewe chance wa perform. Let us know what is there inside. Ede mwena-inĩ wake George Sonko ya mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro na ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto arauga gĩko kĩa maabitha borithi Naikuru gũtharĩkĩra arutwo na andĩki a mohoro cibatiĩ gũkuruhanio na rũhonge rwa borithi not president. Na hata protection ya watoto wetu. Kwa hivyo wale polisi tu sidhani kama ati serikali yule polisi ambaye alichukua namna hiyo na kupiga watoto tear gas atuunge mkono hata kidogo. Lakini vile ni vyema tusiwe hata tunachanganya kila kitu. Ile siasa ambayo sisi tunafanya pia tunachanganya na watoto. Ni vizuri kuwa let's separate things. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Nao aciari mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu
nimakomithetie giko gya thirikari kuhahithia arutwo a thukuru wa iritu wa Butere hĩndĩ ya mathako ma ngerekano mwena wa Naikuru, makiuga arutwo aya marabatie kuheo mweke tari angi guthaka muthako wao. Ikumithia rĩrĩ rĩa ciari rĩgĩũka mathaa manini thutha wa thirikari kuga arutwo acio matirĩ na mweke wa gutabania muthako ũcio kana ũngĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Moses Gige ena riboti makĩria. Matongoretio ni Bethi Jabi, aciari aya a magomano Theta Juja maugite matinakenio ni uregani uria uratungirio arutwo a thukuru wa Butere Girls hindi ria marekinyitie Naikuru guthaka ithako ria ngerekano ria Echoes of War. Nirahetirie kinya thigari nirahetirie muno nikuhura ciana icio na ngasi ya maithori handu ha mareke marekererie maundu mao ma muthako ni marahetirio no nyende maheo wiathi wa guthakaga tondu wa riri mwana ucio ihinda riu nirio riake ahetokirie hau atuika muciari ndagathaka maundu mau taithie a mathaki ma ngerekano niturakena ciana cigithaka na ndi muthaki umwe ni ndironire ciana ithiete guthaka handu na irahingiririo muno undu ucio ndiramenya atiriri ciana ici ni cinyitwo nginya na mathako ma ngerekano ithomithio tondu mathomeire mathako macio ni mahota kumatwara kiho kia mundu gitwaraga mundu nginya he muthamaki. Maugite o hindi ya kwamukira ceki cia basari kuma kuri wabici ya gicigo kia ubunge kia Juja. Birere ya bithi ni na thina muno tondu na mathukuru maingi guku Theta Ward ciana nyingi iratinda mucii citire na mbeca aciari matie na kindu ugakora ciana ciathi thukuru iro cicoke mucii ugakora mucii ni rahinyiririka mihuko ni mituriku gutire kindu so ni tungiuria thirikari ikarekagiria mbeca cia basari ihinda rĩrĩa agĩrĩire nĩtũhĩngĩcaga tondũ wa rĩrĩ ndũgũkorwo wĩharĩirie nĩ ũraheo inyanya Januari icoke ibĩrwo na rĩngĩ ndũkoretwo wĩharĩrĩirie kũrĩha koguo no tũhoe mũno agatũheaga Januari kĩambĩrĩria rĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Koimburi akĩũria thirikari kũhetũkĩra ministry ya kĩgĩna kũrekagĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ tene nĩgetha gũteithĩrĩria kĩmathomo arĩa matehotete na tũkĩte kũheana ceki cia basari cia guthomithia ciana citu na otoria moe ni ati mwaka uyu ni ciacererwo na mbeca ni njerere muno na ti undu tumenyerete gukorwo tugicerithiria ceki ici uguo ni turoria thirikari itikire ona kuria kungi tutaheanite mekire mbeca nigetha tuthie na mbere kuhe ciana citu basari na tuthie na mbere kurehe project. Ino ni ceceni ya Inoro TV Theta Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 32 uria wakuire kumana na nguraro cia mũkebe wa ndogo ya gũita maithori mwena wa Rwĩcabu ni maabitha a borithi riu ni athikĩtwo mwena wa Gĩtaraga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Famĩlĩ yake arata na atongoria magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ na kũria kĩhoto gĩake gĩkinyanĩrio. Boni wa Thuku ni waratarĩria. Nĩ nyĩmbo cia gũcakaya mũciĩ-inĩ ona kũrĩ andũ a famĩlĩ na itũũra magomanĩte na nĩguo kumagaria John Mwangi wa mĩaka 31 na ũrĩa wakuire thutha wa kũgũthwo na mũkebe wa ndogo ya gũita maithori nĩ maabitha borithi. Mwangi erĩkanĩte atĩ arĩ ũmwe wa arĩa matetagia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 mwena wa Rwĩcabu na kũrĩa gũthirwo na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na kũrĩa akoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 10 na thutha ũcio agĩcoka agĩkua. Nitukoretwe tukigerera maundu maritu muno tukirwirira maundu ma bururi uria tungienda kuona bururi witu ugikara na riria muigwa twetana twauga tuthii twarie tutikatikate twina waganu kana atia turenda tuthikirirwe gutire kindu kiuru ta mundu atigitwe ni mwanake wake munini o hindi ambiriria gwivanga vanga uguo. Na muthe wa mathiko atongoria ikero ngũrani magekinya gũkũ na nĩguo kũmugĩra ũhoro gũkũ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũhahithia oro hamwe na kũraga mbeũ njĩthĩ arĩa maratetia thirikari. Gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩra atĩ ciana citũ nĩ gũthika tũrathika na nĩ mũronire ũrĩa mũthenya wa ira kũrathire. Ongeyũria atĩrĩrĩ ciana nini ciana muiretu e secondary nta mwana wa miaka between 13 to 16 years tena muiretu ciana itarare na any weapon ciana cia thukuru
kuhoro na tear gas ohihingurie mundu angikoro mundu muru ate. Njeri augite ati ni mugaro wa ihoto cia mukenya wothe kuragwo riria aretia kihoto giake, na miario yake ikinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Jeremia Kioni na atongoria angi kaunti-ini ya Kirinyaga. Guthika andu anini na matiri no ndungi maraugaga ati ti kwega na maroragwo, ucio ni undu muru muno, na igego rira gwithakagia ki itimu guona ati matinamenya ati Mwangi oragwo ni tear gas, macoka guthii guikiria ciana cia Butere Girls o tear gas ino. Aya andu mena rwao kyogwithwe twineboruringe muno tubana andu makirinyaga na ithu ne tuga gaceri gaitu na SK no nginya murumirerie family no nginya ngebewa justice, no nginya ngiona justice na ako ni compensation na momekero list ni ara mange mareko compensation. Maugite ati family iria ciana ciao ciakuire moko-ini ma borithi ni magiriire kurihwo na makirie tukodem maundu maria makoretwo magithi na mbere matari mega na mareko thirikari iria turi. Kwoguo ni hakwa uyu ni undu ndirauga thirikari itireka wega, ni muronire maundu maria marekekire ira ciana citu cia thukuru. Andu-ini ha Inooro TV kuma Gitaraga Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Muigana wa macira maria ruhonge rwa ucirithania rukinyaniire gutuithania ni gicunji kia 90 harĩ 100. Riboti ino irekereirio o riri ruhonge ruru rukoretwo rugitetio kumana na kwionganiriria kwa macira, undu uria ukoretwo ugithingithia aria marathie gwetha motungata magoti-ini. Ani Ngige wa Nyamu na riboti ino. Kigomano-ini kia majaji na acirithania kiria gikoretwo gigitwarithio na mbere mwena wa Naivasha kiumia giki, munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu augite gatagati ka macira maria makoretwo magoti-ini ngurani guku bururi-ini gicunji kia 90 ni matuithanitio. Between July and December last year, the magistrate courts across the country, an entire 181,439 matters were filed. During that same period, a whole 179,377 matters were resolved. So 181 were filed, we resolved 179. And that's a remarkable 99%. An excellent case clearance rate. Ona gukiri uguo, no acakaite unyihu wa majaji na acirithania, no akauga gatagati ka aruti a wira ruhonge-ini ruru rwa acirithania aria makoretwo manyitikanite na mahitia ma ungumania, amwe ni moirwo makinya. I am here today to tell us, the 600 of us around, that there is 55 million Kenyans. And even if you correct me and tell me, but not all 55 are lawyers. By the way, there are lawyers sitting out of this group that are way sharper than ourselves, that are way straighter than ourselves, that are way more diligent and duty conscious than we are. But imagine, it's just us, the 600 of us, who are chosen to discharge an extremely important constitutional mandate. Commissioner wa ruhonge ruru Jacqueline Igutia augite ona gutuika ni makoretwo na ukunderu wa mbeca cia mahuthiro ni matafanitie mogaruruku mwandikire-ini wa maofitha ruhonge-ini ruru. So we did promote from senior principal magistrate to chief magistrates we had 24, from SPM to principal magistrate 4, from senior resident magistrate to principal magistrate we had 11. So as I had mentioned earlier, we plan to undertake promotions for magistrates and cadis by June 2025. The reason we didn't do it last year, you all know we suffered budget cuts. Ruhonge ruru kwa ihinda riri ruraraniria na thirikari iguru rigie kurorerwo keri mbeca cia mahuthiro. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.
Na thengia wa thirikari kwirira muingi kwihotora kwayo niguo kwagirithia mutaratara wa marihi wa mathibitari wa SHA. Muingi no gukayora kaya ni gitangiko kiria uratungana nakio riria uretha motungata ma ugima wa mwiri. Ministry kiurio ikenaiyo kwagirithia mutaratara uyu hathara makiria itanoneka. Ihoya riri rikitio ni aikari a matura ma Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu indiria maramukagira urigiti utari marihi aingi ao makiuga ona thengia wa ukorwo meyandikithitie na SHA matikoretwo makiamukira motungata ma ugima wa mwiri mathibitari-ini. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Itanya ria thirikari ria ukinyaniria wa ugima wa mwiri kuri mundu wothe ria ya kuoya ihinda iraya gukinyirika kuona muingi no uratangika ugietha motungata ma ugima wa mwiri. Andu aingi magikaya kumana na mitangiuko iria maratunga magietha urigiti na makiria kuhetukira mutaratara wa marihi ma thibitari wa SHA. Mathina maria makoretwo kuo thiini wa uhuthiri wa kandi ya SHA undu ucio ni tumite andu makorwo makienda biu urigitani no magakorwo hihi matirakorwo magiteithika uria mangitanya. Agathie thibitari akerwo kandi tiraruta wira agatinda ku muthenya mugima tanda na tinda ku muthenya mugima ugatuka ngerwo riu nyinuka tondu riu thaa ni cia githira na sada akiruta wira. Thirikari ni yuritio igacirithia mutaratara uyu wa SHA gutigirira mihango ya gwetha urigiti ni yahutha. Taithwe muno andu haria thi muno ni turathineka muno ni kandi icio uguo korwo ciaruta wira no tukene muno. Tungira thirikari igena horo wa kuigirira horo ucio wa SHA ni tondu tungata ucio turatukinyira tariu nie ndina kandi na ndikoretwo kiruta wira. Muingi no utetete kumana na wagi wa dawa na macini cia kurigita mirimu itiganite mathibitari-ini maingi undu uria maugite ni ukoretwo ukihinga urigitani na njira nene. Ni turi na arwaru aingi muno na mathibitari maitu maingi matire na dawa koguo ukona arwaru ona makiendaga kugia na urigitani ucio kugia na ugima mwega wa mwiri mathie kuria marero makagura dawa. Aikari aya a Makongeni Thika maritie hindi ria maramukagira urigiti utari na marihi uria urarehetwo ni thukuru wa mundu kiumbe wa urigiti unyitanire na thibitari ingi kiumbe. As a medical school ni turona ni andu ni marwarire muno andu mena mafataro matiganite na ni undu wa ingiona horo wa uchumi urio hiana andu makaremona ni gukorwo magikuhiriria thibitari kana makienda guthie gwetha urigiti. Simu iria turageria guthondeka umuthi ni iria twitaga lifestyle diseases. Lifestyle diseases cikoaga ni undu wa kana cicungagirwo ni undu wa maundu maingi kuringana kumana nginya na diet. Muingi ukiyumiria na njira nene angi makiuga na thengia wa gukorwo makimenya ni arwaru matirahota gukinyira motungata ma ugima wa mwiri kumana na ukia. No ru moigwa ni free medical camp ni marerutira magoka makerana na ni nje ni muona namba iria ikuo ni nene muno kena muno ni undu wa kureherwo utungata uyu tari marihi thiini wa guku Makongo tondu ni tukoretwo tukigiika muno tukaga guthondekwo guku twathi mathibitari-ini. Maya makihanika riri uria wari muteithiriria ministry-ini ya ugima wa mwiri thirikari hetuku Mercy Mwangangi amuritwo gutuika murugamiriri munene wa mutaratara wa SHA. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Turio ciegie ugima wa mwiri ni ate gikundi kiria kiramataga mathibitari ma andu kiumbe guku bururi-ini nikio Lufa nikiuritie thirikari kuiga kigina gia kuigana kurugamirira sekta ya ugima wa mwiri wa muingi na oho gutigirira ni yahingia kiriko kiao gia kuriha mathiri mothe maria manyihiire milioni 10 ma NHIF mathibitari-ini mothe maritie o riri Mercy Mwangangi athuritwo ta murugamiriri mweru wa mutaratara wa SHA makiuga riu kwina utheri ministry-ini ya ugima wa mwiri. Nyambura wa Muiruri ena riboti makirio. Akeria muthi wa keri wa kigomano kia o mwaka kia mathibitari ma andu kiumbe kiria gikoretwo gigithie na mbere guku mucii munene wa Nairobi, muikariri giti wa gikundi kiu Brian Lishenga orotete wagi wa kigina kiganu hari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi ta umwe wa moritu maria makoretwo magitunga thengia wa president kwiranira kuriha mathiri ma NHIF mweri muthiru.
We believe that the president was unambiguous when he said that those claims that were over 10 million shillings should be settled, and he gave an unambiguous timeline for settlement of other claims that are above 10 million shillings. So there is no revenue that has flowed, but we think the directive was very clear that those monies should be released immediately. Mongereire ati mena mwihoko ngwataniro gatagati ga thirikari na honge itari cia githirikari ni ukugacirithia mutambo wa urigiti wa SHA no makiria riri utongoria wa ministry wa ugima wa mwiri ukoretwo na mogaruruku. SHA is not adequate in many private facilities for medical patients. People who have malaria, people who have abdominal problems, SHA is not adequate because they're on a rebate, and the rebate is not enough to cover care in many facilities. I believe it's adequate in many county facilities. Maya mokite riri uria wari muteithiriria wa minister wa ugima wa mwiri hindi ya king'uki gia COVID Mercy Mwangangi athuritwo ta murugamiriri munene wa mutaratara wa SHA. Mwangangi ni agathiriirio ni minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ta mundu muigiririki wira-ini wake. Ngiribotera Inoro TV nie njitagwo Nyambura wa Muiruri. Thaa mugwanja na ndagika 21 twabe tuikirie no ndugathie kuraya twacokererio thaa ici. Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo tondu wa tha ciake nyingi ni atuhete muoyo mweru ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo kuma gikuini. Kiumia giki tariki 13 na mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Nego hingura mbirira ciao na niko maruta mbirira-ini niko macokeria nyitanira na Reverend Daniel Getahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Mundu wothe utari witikio ndakenagia Ngai, mahoya make ni magaga kugia na aja. Tukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Munini kana munene no wake muci uria tuire wiririirie na thogora mubashirire. Uteithio witu wa kibesha wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. Tuhurire thimu 0711 087000 kana ucerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makiria. KCB, for people, for better. Ni ndareherwo mwana oguo toikaini andu ao ni ngire mwana ndathiria ngicemania nake barabara ndamenyekana waku andu ao matiuikaina na ndambia guikara nake kiwatho ingikara nake atia. Mwana ni wa thirikari na muciari ndariho rumenya mwana ucio ni wake thirikari tondu we nduri muciari ndungimuiyukia utambete kuthi report kwi thirikari. Mwana ri ti karatathi ndungirogota guheo uguo na mutikonainie. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Twacokereria uringi na ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera muingi tauni-ini ya Nyeri na makiria twarithia anduthi maraikara na hahu ya gutharikirwo ni gikundi kia nyanake iria irerekana gukorwo ciumite matura-ini ma Blue Valley Witemere na Kiawara maria mari thiini wa gicagi kia Majengo.
Kiriro kia kwaguka kwa ugitiri giukite thutha wa atwarithia atatu a boda boda gukorwo makihonia nguraro cia tharikira ya thiku 2 hetoku kuria nduthi ciao cia cinirwo itura-ini ria Witemere na eri gatagati ka ekwirwo angerwo yo magicinwo ni atwarithio acio iri ta njira ya kwirihiria. Kamau wa Mwangi no ori na riboti ino. Iguru wa nguraro na ikuo cia andu eri aria marekwirwo gukorwo mari gatagati ka imwana iria ciunganite na kwambiria kwagagia muingi. Maya nimo marari marigiririo ma ndũgamano gatagati ka atwarithia boda boda tauni-ini ya Nyeri na nyanake icio thutha wa gukorwo gikundi gikirihiria ngero ya kiria kingi. Ngucanio ĩno yambĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ thutha wa mũtwarithia ũmwe wa nduthi gutharikirwo na njira ya gutemangwo ni nyanake itura-ini ria Blue Valley akigeria guteithũra mũirĩtu aiyagwo indo ciake indi batoni iyo ikimwomokera na banga na tuhio. Macũngĩrĩrio marĩ nĩ birigiceni ya atwarithia a boda boda ũtukũ ũcio kũrĩa ekwĩrwo erĩ macinirwo nginya gũkua. Andũ acio nĩ andũ moĩkaine nĩ mĩkora tondũ nĩ andũ mararĩ njera nĩ kuma maraumire nĩ kũrahorerete rĩrĩa mararĩ njera na momoka maranjia kwĩta finished kumaru ũguo marakũia na magakũ finished ũguo no nginya magũthece ona makũia no nginya magũthece. Gĩko kĩu kĩrĩa gĩacokire gũcũngĩrĩria gũcinwo kwa nduthi ithatũ itũra-inĩ rĩa Witemere kerĩ ga kiumia gĩkĩ ta njĩra ya nyanake icio kwĩrĩhĩria gĩcũngĩrĩirie wagagu na hau gatagati ka aikari na makĩria atwarithia a nduthi makĩria wa 1,300 arĩa makuagĩra taũni-inĩ ĩno na arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o yao methaĩte. Tondũ marathiĩ na mbere na kwĩhĩta makiugaga no magũthiĩ na mbere na kũiya nduthi, koguo o mũthenya nĩ kũraiywo nduthi ĩmwe kana igĩrĩ. No nĩ tũrahoya thirikari ingĩrĩre tondũ ithuĩ tũtienda kuoya watho moko-inĩ. Korwo security yahota gũtuĩka improved no tuhote gũkorwo tũkĩruta wĩra tondũ ona arĩa amwe marĩ kĩanda kĩu ũguo kĩa Witemere nĩ andũ matuĩkĩte affected na security tondũ toithu andũ a nduthi. Na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩũria jeshi ikare rĩ maitho na hangĩoneka kaũndũ kangĩ ta kau ithuĩ okorwo thigari tiko ciumĩrĩte ithuĩ tũkumĩra. Family ĩno ya Samuel Kariuki ũmwe gatagati ka atwarithia acio atatũ arĩa magurarĩte kũrũmĩra ndũgamano ĩrĩa ingĩrĩte thikũ ya kana ũmũthĩ irorio gitĩri kũgacĩrithio matũra-inĩ ma Blue Valley, Witemere na Kĩawara thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Majengo kamũira andũ makĩria magurarĩte. Rĩrĩ nake OCPD wa Nyeri ya gatagati Mũturi Mbogo eranĩire ndũgamano ĩyo gũkorwo ĩninĩtwo na akeranĩra ũgitĩri gũkorwo cokereirie. Nĩtwo Kĩromo na Kĩongo haha no mũno ahũrirwo ũthiũ na ũthiũ nĩ mumbu mũno no thaa ici nĩ mumbũku at least. Marekererio rĩ angĩkorwo no nginya marekererio rĩ makorwo makĩmontwo nĩ borithi andũ acio mũndũ ndatwarĩtwo kũu nĩ wega. Nĩ ngucanio ĩrerĩkana ĩngĩ ya gũtuithanio ĩgũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro makĩria maabitha a borithi magĩthingatwo kũgacĩrithia ũgitĩri na nĩguo kũnina ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Egatho Kamau wa Mwangi. Nake Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩreciria kũhe macibu arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩ na ũgwati mĩcinga. Murkomen ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Tana River augĩte atĩ macibu arĩa maigaga mĩoyo yao hatĩka-inĩ marĩ wĩra-inĩ wao nĩ marabatara kũgitĩrwo. Arĩtie o rĩrĩ bũrũri wĩrĩga kuona macibu 5 makĩnyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩa imaramari kuma bũrũri wa Somalia kĩa Al-Shabaab. All the officers in Tana River who have served for more than 3 years to be transferred immediately to other places of the country, and they should also not be transferred to operational areas. They should progress to areas that do not have the hardship that they have faced kwa hapa. Kwa kona yenye chief tunaona maisha ya chief ako na shida, tutapatia huyo chief, tutampeleka APTC akuwe trained again na tutampatia license ya kuwa na bunduki ndio ajichunge. We don't want our chiefs in frontier counties to be under danger because of threats that come from either the enemy within. Ngucanio ya mũgũnda wa makĩria ma eka 1,643 mwena wa Rwai irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũingĩ ũcio ugaga mũgũnda ũcio mũingĩ ũrĩa ugaga mũgũnda ũcio nĩ wao, ũkĩũria thingira wa iregi ũtarĩrie
kana uri na guoko hari igeria ria kumatunya mugunda ucio. Aikari acio magitongorio ni chairman wao Abdi Fungisa maugite magurire mugunda ucio kuma mwaka wa 1999 kwetukira kanjo ya mucio wa Nairobi na magikara kuo kwa ihinda ria miaka 14 mbere ya kuhithukirwo na indo cia guthukangio na magithamio. Marauga kwa ihinda ria miaka kihiri makoretwo makirumanira na cira wa kwenda macokerio mugunda wao na ona thengia wa igoti gwathana mwaka muhetuku ati mugunda ucio ni wao no maratungana na mihinga gucoka kuria moi ni kwao makiuga kuria andu anene thirikari-ini marahinga mihango iyo. Haya mambo imeandika kwa muda wa siku 7, la sio hivyo sisi wenyewe tena tuwapeleka kotini watulipe gharama ya kutuharibia jina, na pale ambao tunaita nyumbani wanatupotezea kwa fikira ambayo kitu ambao hawajadhibitisha wenyewe. Tulipewa degree, there's a degree issued on the 3rd October 2024. Sasa bado shamba iko mkononi mwetu kulingana na hii degree. Akoro itume thibitari akiona matirei manyumba leke makokeria kila manyitire. Rais wito Ruto, William Samoei Ruto, tunakuhitaji tusaidie, saidia sisi. Atoe sauti. Ni atoteithie. Nao atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Narok ni mareganite na waki wa kiharo gia kimabũrũri kia ndege thiini wa runyanjara rwa nyamu rwa Masai Mara. Mubunge wa Emuru wa Dikir Johana Ng'eno akinyiriirie ati mubango ucio ubatie guteanirio kuona no uhuthike ta kamweke ga kuhita na kuraga nyamu cia githaka na kuima mbeu njithi mieke ya mawira ma ukui ruhonge-ini rwa ukui ugendi-ini. Gavana wa Narok Oren Tutu nake ni akomithitie miario ya uteti utari na kihariro na kuria atongoria mekirire uthii wa nambere kuri muingi. Tumezima hiyo airport, tumesema hatuwezi jenga airport kwa shamba ya mtu, ndio mtu awe akisafirisha meno ya ndovu ama gold ati kutoka hiyo airport naenda ngambo. Sisi tulikataa. Na rais hii kupitia governor ametuletea international airport hapa Narok. Lazima pate kamalize yake 10, rais naye pia malize yake ngapi? 10. Tayari pia nimeshaongeleza hawa wakina mama na wakina baba kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokuwa likisoni, kuhakikisha kwamba wanachunga ndio tusipate watoto ambayo wanaenda kupata mimba ya mapema wakati wanafungua shule. Tumeambia wanasiasa, rais anapokuja hapa, sisi hatungependa kuona siasa nyingine yoyote. Siasa tunataka kuona ni siasa ya Ari njira ya gukungwira miaka 70 kuma riria muthako wa ITF taekwondo wambiriirie guthakwo. Athaki aguo kaunti-ini ya Kajiado mahandite miti irima-ini cia Ngong'u Kajiado makiuga ino ni njira imwe ya gutigirira ni manyita itemi kumenyerera maria maturigiceirie na guteithia bururi gwetiria moruru ma ucenjia wa riera. Wacuka wa Kiarie ni twaririe riboti ino. Irima-ini cia Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado ni kwa athaki aya muthako wa taekwondo mekinyitie mari na itanya ria kuhanda miti ari njira ya ukungwiri wa miaka 70 kuma riria muthako uyu wambiriirie. Ni celebration ya taekwondo ile siku ambao ilizaliwa, saizi imefikisha miaka 70. Kwa leo na uanga sisi tunafanya ku celebrate kwa kupanda miti kama climate change. Tunaweza kutengeneza mambo ya climate change. Ndio maana tuko hapa kwa kupanda miti. Tumeweza kujumuika na Kajiado mzima wenye ambao wakukuja, wenye ambao wanafanya taekwondo na wazazi pia kukuja kutujoin pamoja. Oho matariirie moguni maria monete kuri ciana ciao kuma ciambiriria guthaka muthako uyu. Lesson kwa sababu watoto wengi wa shule yetu walikuwa na indiscipline, sasa wako a bit disciplined. Wengine walikuwa na health problems, tumeona wamekuwa a bit strong because of the exercises they do, and also wameweza kuinteract na watoto wenzao. Uhuthiri wa taranda kuri ciana ukoretwo ugikirirwo muno kuma mutaratara wa mathomo wa CBC wajia kunyitithio thinga, na uguo makoria thirikari kuhe ciana mweke wa kuihuthira na njira iria ibatie. Kwa serikali ningesema ni ukweli, kuna watoto wengi wako na talents na si taekwondo peke yake. Kuna other talents yenye tumeona kama drama, music, gymnastics venye nimeisema pia, and I'm really encouraging watu wa government watu support sana. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie.
Nayo kambuni ya insurance ya CIC nĩ thiĩte na mbere gũthomithia makĩria ma atongoria 200 a thothaitĩ itiganĩte arĩ njĩra ya kũhanda na gwaka thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, Minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ akumĩtie thothaitĩ akiuga atĩ nĩ cicangagĩra mũno wonjoria-inĩ tondũ nĩcio cikoragwo ciandĩkĩte a Kenya aingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa CIC Patrick Nyaga augĩte kĩoneki gĩa CIC nĩ gũtũgĩria thothaitĩ nĩ cia kũgũthiĩ na mbere. CIC iratanya gũthomithia atongoria 5,000 kuma thothaitĩ itiganĩte kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ, makĩrongoreria ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna, ũtongoria mũrũmu na kũrigĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩyumagĩria. Experience, passion that have made Kenya's cooperative movement a beacon of hope. As you network, it's important always to remember that we have a government. And that government has 3 arms. Twambe tũikĩrie o rĩngĩ, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 07467456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Maya nimo maũndũ marĩa mebata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ: thayũ wa ngoro, ũgima wa mwĩrĩ na gũtũrania na andũ wega. Rĩtwa nĩ Ndagĩtarĩ George Waciuri na ndĩ haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa Gĩcũa-inĩ Vipingo Prime. Optiven ĩrakũhe kanya ũgĩe na ng'ũndũ yaku nĩgetha ũkũrũ-inĩ waku ndũgathekererwo. Tũhũrĩre namba ĩno 0790 300 300. Optiven twĩ haha nĩ ũndũ waku. Football action iko on na kuwin big on shabiki.com sahi ni easy. Hii wiki games ni kali kali. Fanya hivi, seti multibet yako on hizi games kali kali and more and have your winnings boosted by 1000%. Ingia shabiki.com na uchangamke sahi ni Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671.
Twacokererio ringi na riu tuingira iharo-ini kuria ligi nene ya FKF ni ramba guikiria weekend ino niguo kuheana mweke kuri mbitika cia gikombe kia FKF gia gikiro gia timu 16 iria njega ya iria gakorwo igithakwo umuthi na rucio. Umuthi gubangitwo ngucanio 5 kuria ngucanio ya mbere nirathie na mbere gicemanithia timu ya Denmark iria nyitete ogeni Kariobangi Sharks. Compel igucoka ithakire mucii na Mara Sugar ciahanda thaa 9. Ngucanio ingi ya thaa 9 Kakamega Homeboys ifangirwo ngucanio mucii na Shabana, nayo KCB ithakire ogeni na Nairobi United oro thaa 9 guku Bandari ikihinga ngucanio cia umuthi na Gor Mahia thaa 9 na nuthu. Rucio kwina ngucanio 3 kuria Police igathaka na Kapeguria United thaa 7. Murang'a Seal ya burane na Kibera Black Stars thaa 9 guku Bidco United ikianirana na Ulinzi Stars thaa 9 na nuthu. Nayo timu ya bururi ya iretu ya muthako wa Gonya irarikirie mbitika cia muthako uyu cia ligi ya thi iri namba 2 gikundi-ini kia A thutha wa kwigwatira pointi 6 muigana wa pointi imwe thutha wa atongoria a Thailand. Kenya irandikithirio hotani maita meri hari ngucanio 3 iria irathakire thutha wa kuhota Belgium na Colombia no irahotwo ni Thailand. Nayo ligi ya EPL ya Ngeretha iraingira raundi ya 32 miaraho eno kuria gubangitwo ngucanio 5 umuthi na ingi 4 ikiraririo rucio. Ngucanio ya mbere umuthi ikurehe hamwe timu ya Manchester City iria kunyita ogeni timu ya Crystal Palace thaa 8:30. Thaa 11 guthakwo ngucanio 3 kuria Brighton aiguthaka na Leicester City, Nottingham Forest ithake na Everton, nayo Southampton ithake na Aston Villa, guku Arsenal ikiamburana na Brentford ciahanda thaa 1:30. Rucio Chelsea ikanyita ogeni Ipswich, West Ham United ithiogeni ni guthaka na Liverpool, Wolves ithake na Tottenham Hotspur, guku Newcastle United igibangirwo ngucanio mucii na Manchester United. Na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro Miaraho kuriwe watwirorera na ari othe makinyaniria mutamburuko uyu wa Inoro Miaraho ni ngatho cia mwanya muno makiria indi tigukundererwo twakundererwo ni mathaa ma kundera. Mohoro mangi ni wona ciahanda wega thaa 1 na thaa 3 ina mbere na gucanjamurwo ni tabarira hurani cia Inoro TV ni ria kwajete ka gitonga wa Wambui gia na miaraho miega. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihaha gikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwa-ini Vipingo Prime Optiven. Twihaha ni undu waku. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akorwa tika bakagara, tigo thoni cio hekare. Nika bagara. Ngima na saba siene kabagara. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Raja, nĩgwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya,
aca ndigwĩte iguo kũrĩ acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu kwanja Tanu na cũcũ ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm Dialect kwanja arĩa megũka mbere ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei o buroti 489 taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku nĩ kũirige maĩ mekuo thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra-rĩ no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *812 *790# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũrata witũ nĩ ũkũneneha makĩria tondũ twĩ nyũmba ĩmwe. Rĩu no nginya twendane. Niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩakwa thĩinĩ wa nyũmba ĩno yanyu njega mũno mũno. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ni ceceni ya Inooro TV. Kritika, wetiga kũrĩra, nĩndĩranyita. O ta ũrĩa ũramakĩra Prithibi, noguo na ithuĩ. Na twĩ nawe, nĩndĩranyita mothe. Kritika nĩkĩ? Ũrarĩra nĩkĩ? Karĩ kĩ? Egithe Prithibi ndanyitirwo wĩho? Uma ho? Nĩkĩ kĩratũma ũnjũrie maũndũ macio? Ũrĩa gũthire nĩguo kwagĩrĩire. Anyitirwo nĩ ũndũ wa kũhĩtia. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ nĩekĩte ũndũ mũũru? Prita akoragwo e mũndũ mũũgĩ mũno. No oi, to gũkorwo uma mũbango wake. Kũiga maratathi macio rumu-inĩ yake. Nĩkĩo thigari monire. Mũtingĩmũtetera. Kritika waria ma. Nĩguo ndĩraigua. Nĩkĩ? Ũcio nĩ ũndũ wa maitho. Na nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo kũrĩ. Nĩkĩ inyuĩ mũrauga? Prita angĩka ũguo nĩkĩ? Prita ndangĩka ũndũ ta ũcio. Ndangĩhitha maratathi make nĩgetha anyitithie Prithibi. Prithibi nĩwe ohĩtĩtie. Ekĩte ũru. Nĩ ũĩ Karani? Ũmũthĩ nĩngũbataraga mũrũ wa maitũ. No mũndũ ũrĩa wĩ mbere yakwa, ti brother yakwa, nĩ mũthuri wa Prita. No niĩ ndirenda kwaria na mũthuri wa Prita. Niĩ ti Prita ndĩratetera. Ndĩraria ũhoro wa ma. Karani ndirenda kwaria. Ndirenda kwaria ndagĩka ĩno, tondũ tũtingĩiguithania. Nĩ tũtige kwaria. Tondũ no nguona nĩ mũnyitanĩire na Prita. Nĩ inyuĩ mũnyitithĩtie Prithibi. Kritika. Ndagũthaitha thiĩ. Nĩ tũtige kwaria. Nĩ tũtige. Waria ma. Ithuĩ tũtiagĩrĩire kwaria. Karani,
Kritika nä kä kä å ru? Samithi ũgatetere Prita waku. Uma. Ũmũthĩ ngũbataraga mũrũ wa maitũ. No mũndũ ũrĩa wĩ mbere yakwa ti brother yakwa, nĩ mũthuri wa Prita. Njohera ndirenda kwaria na mũthuri wa Prita. Thengiũ. Hatirĩ bata wa kũnjĩra thengiũ. Ndinagũteithia ngĩendaga. Ũndũ ũrĩa njĩkire tondũ nĩguo wagĩrĩire. Prithifi nĩekĩte mahĩtia na kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo njera nĩ tondũ hena maũndũ moru ekĩte. Maratathi macio we nĩwe ũramenya kũrĩa ũmahithĩte. Ũcio ũrarĩ mũbango. Ũrabangĩte ũrĩa ũkũnyitithia Prithifi. Nĩguo na rĩu Kritika ndarenda kũnjarĩria. Eterera. Kritika nĩ mũkĩgu. Maũndũ ta maya ndangĩhota kũnyita. Nĩkĩ we? Ndũkanjĩre ũhoro wa bamĩrĩ yakwa. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ngũdeal nao. Nĩwe ũtũmĩte gũthiĩ ũguo. Na rĩu Kritika ndaranjarĩria. Tete nĩ ũndũ wakwa. Niĩ ndineta